Karibu tena no tuthiete na mbere na kwaraniria na senator kuma kuria county ya Laikipia Mheshimiwa John Kinyua na niturariria kurora maundu maria me thiini wa bururi witu wa Kenya maundu ma uthii wa na mbere ona ningi uteti no nginya ukorwo ukiariririo thiini wa bururi wa Kenya tondu niguo urehaga maendeleo niguo andu meigaga na Mheshimiwa kainda-ini gaka ndirona ona angikorwo ni turerwo na tukeigua na tugetikira ni tukurora horo igi maendeleo siasa cia 2022 irathi oi kuagiriria kana ona ukona tukirwo andu makirwo ni tuthi maendeleo-ini no guoko kuku kungi kwina ma formation ukaigwa Wetangula aguthuritwo kuguthurwo na gukagia party leader onge Musalia Mudavadi wa wabici ciake ikahia na guku Kakamega utire thina matonete ukaigwa Wiper na no waiguire mundu ugwitwo Kalonzo Musyoka akiuga nkaba kwe andu akunyitana na Jubilee riu ethiini wa Jubilee coalition ona kana partnership kano ethiini kuo nginya our friend our brother Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ona akeroga ndegutigwo na thutha ena the service party ni urona ta uhoro wigie kwari uhoro wigie 2022 ona twageria kuhingiriria atia formation ici no nginya ciambiririe uhoro woteti na aya othe mareka ni ateti tondu muteti nake ni amenyaga uria guthie bangite na ni njuga muno maita maingi mundu tari itinga ambagiriria gucimba tene we mundu uramenya ri cimbona na moko ri ambagia gucimba tene akamenya mbura ni ya January koguo akwambiriria o around mweri wa November hau ni ambagia gucimba nigetha gwikinya January uguo wako ani harurite nginya haru ni haririe koguo tetia yothe maraikara makibangaga o kahora ukona mundu gwitwo Gideon Moino arebanga haria ukona mundu gwitwo Weta na arebanga haria mundu gwitwo Raila ni arebanga mundu gwitwo ona mundu gwitwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni arebanga hau andu the maikara mebangite tondu guthiururuka thiini wa bururi uyu ri ti undu muhuthu ti undu ngithiururuka na thiku ithatu kana thiku cigana ona ukaigua ngi nao marauga matireka siasa no mario kumakeria gwika atia kwibanga koguo thiini wa siasa ri ndungiuga ati ni ta hunjia gutire kungituika ati ndukuhunjia tondu ti Sunday oni ukora mahunjia kiroko ukero kwina mitha ya Monday ya Tuesday ya Wednesday woka guku town ugakora horo ni cihuire koguo uhoro woteti na andu othe ni marathi makibangaga ukahora no president ni aramera atiriri rekei tutige uhoro wa uteti tuthi na mbere na maendeleo no maendeleo magikagwo ri ugakoraga no kwendu marathi magikaga ki siasa mundu agathie agika siasa to gutiria ungiuga ati ihinda riu ni rigakinya ona gwatangathwo tondu katiba ni heanaga ihinda riria ubate ugika siasa giko ni mundu thiini wa thirikari hone ihinda riria abate gukwa kiristaini nigetha thie thiini wa siasa andu ni marebanga na makebanga muno makiria ukona mundu gwitwo Isaac Ruto akajoin mundu gwitwo Gideon Moi ukona mebanga uguo magaikara wega ukona mundu gwitwo Wetangula na Wetangula ni turagia nake ira aranjirio ni aracokirio kiama na njira njega ni arari mutunya ni mundu gwitwo ni Esterime na mundu na Wangamati na Wamunyinyi party leader na mundu gwitwo governor Wangamati ni moete kiama no riu ndireiguire kinjani acokirio kiama na tondu no nginya mundu agikonire ndaguthie thabari mundu ambagiria kwibanga kahora nigetha ukambiriria kumenya ni nguthie na mbere na thabari ino na nigetha ukamenyaga atiriri una wathie ri ukamenya hi na hana ni hakoragwo githuki uikara ukimenyaga uguo koguo andu ni marebanga muno uteti wa 2022 andu marebanga muno makiria na toite icio nene ati uge uhoro wa presidency nginya mundu renda gitike MCA ni rona agithie mathiko ni rona akiheana barakoa ni rona akiheana sanitizer ni rona akigura tumutungi na tukandikwo ritwa riake na ukigwa na foundation yake koguo ri haria tofauti hii yote ti wa matura hau no age kumenyeka muno ri no gutire kundu uteti takoragwo gikwo na akiongi ena uteti wake we iguru aikone urenda giti kia level itisi cia iguru ri no nginya uko kimenyeka muno ito ni ukuiguika we Mumbatha ni ukuiguika ni uguthiete Nyeri ni ukuiguika ni uguthiete gukungi na gutire undu ungi muteti angigirio agirwo eke tiga gwika uteti nake muhunjia arekwathia hunjie nake mundu uria mukulima athia karime no
ona twika maundu macio mothe wira uthii na mbere gwika atia na kurutwo. Nĩ ũrona ta handshake ĩno na ũhoro wĩgiĩ aya maracokanĩrĩra hamwe na Gideon na partnership ya Wiper, ya KANU, ya Jubilee, ya CCM. Nĩ ũrona ta ĩgũthiĩ ũguo oigĩragwo nĩ partnership atĩ ya thutha wa gĩthurano ĩtuĩke atĩ manyitane na nginya handshake makorwo making'ethanĩra na mũrengo ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũranjia kwĩyumĩria ta ũgakorwo gĩtongorio nĩ Deputy President William Ruto. O ta ũrĩa riũa riumaga irathĩro rĩgathiĩ ithũĩro, nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrekwo. Acio othe, mũndũ ũgwĩtwo Baba, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ruto, mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi, o formation ĩno maroka tiga mũndũ ũgwĩtwo His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta ũrauga ũhoro wa wĩra. Aya angĩ othe maroka mena kiugo kimwe makorwo marĩ thĩinĩ wa 2022 to makona atĩrĩrĩ president rĩ ndakarũgama 2022 kũringana na katiba ya Kenya. Ndo ndakarũgama president 2022 rĩ twathiĩ tũikara haha we arauga wĩra na noguo na nĩguo the best thing tondũ ũguo nĩguo athurirwo na agenda iria enacio na nginya Jubilee nĩ ina manifesto yayo. We akiugaga ũhoro wa wĩra rĩ aya marĩ haha thutha rĩ matirauga ũhoro wa wĩra, marenda kĩrĩa kĩngĩoneka harĩ president. Kĩrĩa kĩngĩoneka nĩ kura iria akontroraga arĩ ta leader of Mount Kenya region. Nĩ president wa bũrũri wa Kenya, yes, no nĩ harĩa mũndũ akoragwo umĩte. Gũtirĩ mũndũ utakoragwo harĩa kĩte atia aumĩte. Koguo marara atĩrĩrĩ thutha wa maũndũ maya mothe rĩ kura ici ciake cia Mount Kenya region rĩ angĩkanengera rĩ ithe ndikĩihũria irebe rĩakwa. Mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo rĩ akauga tondũ Baba nĩ mũkũrũ rĩ haha rĩ niĩ rĩ ithe tini ndoneka ta ndĩ mwanake ahota kuga niĩ tosha. Mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ruto nake agĩũka haha arauga atĩrĩrĩ niĩ rĩ no ndigĩrwo tondũ ningĩhota kũhũrana na mũndũ ũgwĩtwo Ruto wega tondũ tumĩte itũra rĩmwe. Ota nĩ ũkũririkana rĩrĩa Moi I propose mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nakĩo kĩama kĩrĩa kĩngĩ gĩtagwo ANC na LDP maungana makĩpropose mũndũ ũgwĩtwo Kibaki nĩgetha Wakikuyu o ũrĩa ũrĩũka mahote kũganio wega. Koguo na mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ruto agĩũka rĩ noguo arona. Mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi rĩ agĩũka noguo arona. Ndaroka nĩ ũndũ wa maendeleo. Ĩhĩ ti maendeleo no agwetage maendeleo no kĩrĩa kĩrĩ ngoro gĩtina. Kĩrĩa kĩrĩ ngoro gĩtina nĩ kũrora haha muthuri ti Uhuru Muigai wa Kenyatta angiuga niĩ nĩ tosha ndahota kũgĩa na mũtitimuko heo kura. Koguo rĩ tiga we wiki ta president arĩo arauga ũhoro wa maendeleo rĩ aya angĩ ti ũhoro wa maendeleo. Aya angĩ nĩkĩ angĩona in terms ya vote ciake iria angĩneo nĩgetha ahote gũthikinya thabarĩ yake mũico. Nake Baba arĩ hau akauga atĩrĩrĩ niĩ nginyagia kura igatigario hanini. Koguo ingĩheo nĩ president cia gwake rĩ nĩ ndakinya. Koguo haha nĩ siasa tu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrekwo harĩo nĩ ũteti mokĩte nĩgetha mũndũ agakorwo arĩ president. Na ti mahĩtia tondũ nĩkĩ kĩngĩ ũrakĩendeke. No ũkĩre Kalonzo ũmũthĩ atuĩke bishop. No ũkĩre Kalonzo nĩwe gũtuĩka mũrĩmi mũnene thĩinĩ wa kũrĩa Laikipia ya mĩgũnda. Nĩ ũkwĩra mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi atĩ nĩ ũrenda arĩmage macungwa. Ĩhĩ nĩ ũteti areka na tondũ nĩ ũteti areka rĩ angĩenda mũno maikare hau maikare marĩo ngwatanĩro ĩyo no ũhoro ũhĩtanaga rĩrĩ na noguo kũririkana hingo ya KANU ũrĩa kwarĩ mũndũ ũgwĩtwo NDP yanyitana na KANU mathi manyitana harĩa Kasarani na nĩ ũkũririkana harĩa Kamotho augire atĩ ndakwenda ataki uchaguzi ya Makerere nĩ ũrĩonire kwahana akieherio. Nĩrĩo kwacokire ũkĩhĩtana Moi maũndũ makĩmũritũhĩra tondũ andũ othe marĩa marĩ hau rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo rĩ tondũ arĩ deputy party leader wa KANU rĩ eciragia nĩwe gũtuo. Mũndũ wa kũrĩa Mombasa rĩ wetagwo Ngara rĩ eciragia nĩwe gũtuo. Mũndũ ũgwĩtwo Raila oka rĩ atuĩka secretary general eciragia nĩwe gũtuo. Rĩrĩa kwagwetirwo mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ kaihũ na kwao nĩrĩo maumĩrire magĩũka haha Uhuru Park Raila akiuga Kibaki tosha. Koguo na haha ndũkahenio kũrĩ ũndũ ũngĩ. Haha ndũkahenio kũrĩ ũndũ ũngĩ. Ũhoro no hau
kiria gikite nugu no iria mutitu niguo ngurani. Tukirikiriria ndirarora marua maria mandikagirwo mwandiki wa ngatheti ya People Daily, marua maria me page 11 mandikitwo ni mundu uretwo Mwangi Kimani Mwangi, aroiga atongoria a Mount Kenya mutikae kuhuthia kionjuri. Mheshimiwa Kionjuri, na nĩ ngũmwetha tuikare thĩ nigetha akĩnyenderie cera cia kĩama gĩake tokorwo nani ndĩrĩkorwo kĩama kĩa ũtungata ica ikuhĩ. Nĩ arokire na kĩama na nĩkũrĩkana rĩti rĩa mbere nĩ arĩ na GNU na rĩu ena TSP the Service Party kĩrĩa ararugũririe, na aroiga kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria mũno rũrĩrĩ, especially maũndũ-inĩ marĩa marĩ kuo na ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ ũrona piũ kana kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũgacĩra kana Mheshimiwa Mwangi wa Kionjuri ekwĩhĩnga hanini ta ũrĩa ehĩngire na GNU nginya gĩtĩ kĩa Laikipia gĩgĩake gĩkĩmũra? Mũndũ athomaga na rĩake nĩ ambĩirie kĩama kĩu gĩa GNU na ndarĩ wa kĩama kĩa GNU mũndũ gwĩtwo Njogu, nake ambĩirie kĩama kĩu kĩa GNU no tũgĩcoka kĩama kĩa GNU gĩkĩjoini Jubilee na rĩu ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ gĩtina ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee. No na ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee mũndũ gwĩtwo Njogu rĩ nĩ njũĩ ciama iria ciothe cia bũrũri wa Kenya. Nĩ njũĩ chairman wa kĩama gĩa KANU etagwo Gideon Moi. Nĩ njũĩ chairman kana party leader wa kĩama kĩa Ford Kenya etagwo Wetangula. Kĩama nakĩo kĩama kĩa TSP nĩ kĩa Mheshimiwa Mwangi wa Kionjuri. Na nĩ wega toguo mwandĩki auga atĩ mũndũ ndakahuthio, tondu gutire undu hihi no kioneke ta kiri kiama kihuthu tondu uria kiambiriria ikiambiriria o kahora. Mwangi uteti-ini akoretwo guo miaka mingi, akoretwo ari mubunge wa Laikipia West, Laikipia East, sorry, miaka 15, agakorwo ari minister bururi-ini wa Kenya. Koguo uteti wa Kenya ni autindite na ni akuumenya. Mount Kenya region na bururi wothe ni auwi, koguo niĩ ngwenda gũkũhakikicĩra kũringana na mwandĩki ũcio na arauga Mwangi wa Kionjuri ndĩmũĩ kuma kũrĩa matũra-inĩ, ngamuona arĩ gũkũ, ngamuona arĩ activist before nokĩte ũteti-inĩ, marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kabando. Koguo nĩ aheo ihinda andũ mamwĩrore arorwo tondũ ndigwĩciria no arigwo nĩ ũteti ũyũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Koguo kiama kiu gĩa kĩambĩrĩria kiama kĩa TSP kĩrĩa ithuĩ tũngiuga no kũmũhoera na tũmwĩre athiĩ na mbere arĩrie andũ a Kenya o toguo ndaigua kiugo kĩa kwenderia cera na nĩ ũkĩambia kwendia cera nĩ nyitagwo ĩto nake nĩ akũmenya gũciendia. Koguo niĩ ngwenda kuga kiama kĩa TSP ndirĩ member wakĩo, no nĩ ndĩrakĩona kiama kĩrĩ hau, ndirarigwo nĩkĩo mũno tondũ ndĩrakĩona kĩrĩ hau. Niĩ ithuĩ twĩ kiama kĩa Jubilee, kiama kĩa Jubilee nĩ kĩnene na nĩ kĩama gĩkũrĩte kĩama kĩna kĩrĩa gũkũ guothe Kenya, kĩna mbunge ingĩ. No kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩmena kahĩĩ karathiĩ ũguo ũkonage ũguo tondũ kambe ndĩrauga ũguo nĩkĩ, tondũ kĩama kĩu nĩ hĩndĩ kĩraciarirwo, nĩ kahĩĩ kĩraciarirwo kĩna gĩtininĩte mweri, koguo nĩ kana kanini harĩa na Gĩkũyũ kauga mwanake ndanyakagwo kabisa. Na nĩ ngwethana na Mheshimiwa Mwangi Kionjuri kiume tũrorete nigetha akĩnyenderia cera ona we agakorwo agĩkwenderia. Mheshimiwa Gohoro, ndakena mũno nĩ ũndũ wa nderetio twakorwo nayo. Ũndũ wa mbere Kenya njuge Njogu nĩ ingĩariganĩrwo nĩ gũkwĩra atĩ Laikipia nĩ tũgĩte na partnership MOU na KCB. Laikipia county government ya Laikipia ikanengera milioni 70 thĩinĩ wa KCB irĩ ta guarantee, nayo KCB gakorwo nĩ gũtũnengera bilioni 2 nigetha arĩa mena biacara nini kũrĩa Laikipia rĩ mahote gũkorwo makĩonjorithia mbeca icio. Ũgakora ta interest rate iria tũrĩkorwo magĩkombithio mbeca nacio rĩ irĩ thĩ kĩndũ ta 7% handũ haya kuma 12%. Na ũngĩrora thĩinĩ wa biacara iria nini cia Laikipia rĩ kũringana na iria ciatarĩtwo 2019 rĩ we were about 20,800
83 hau ni andu aria mai na biacara iria nini Laikipia ko ngenda kuga ucio ni undu mwega muno makiria county government ya Laikipia ikite gukorwo ni makunyitithana na KCB nigetha andu aitu makoma makihota gukomba mbeca nigetha ihinda riria covid andu mena mathina maingi mahote gukorwo ni magukomba mbeca ku matagwitio title tondu nayo county government ne heanite milioni 70 nicio ta guarantee andu matitagio title mundu aritagio ati kani logbook kana kiria kingi kire ingenda kuria governor ni atiriri areke MCA makorwo makihusishwo wega nigetha maundu maya makorwo makimenyeka wega. One, budget ni iriku milioni ici 70 ri ciarutwo hari budget, is it recurrent kana ni development? Of course ndungiruta thini wa recurrent, irutetwo hari development. Koguo ri mbeca imwe cia barabara ri ni igukorwo itariho mbeca kuruta mawira ikotariho itwaro thini wa bengi. Undu wa keri, andu aya maraheo mbeca ici marakombithio ri mutaratara wa kumahe mbeca ri niki kirarorwo to gutigakorwo tondu driver andu makinjuria na makanegana makauga atiriri no ikorwo mbeca ici ciahota gukombithio andu aria mari gutukorwo ithuĩ Laikipia no tuthome kirikaniro wega toria kirikaniro kiugaga ni gwatunywo aria matari kuneo aria mari auguo niguo andu mareyuria koguo ingenda kuria mundu witwo governor na county government ya Laikipia makorwo makiania muno na MCA nigetha uhoro ucio urorwo wega ati mbeca ici ikorwo ni gukombithio nginya arimi aruti a biacara tondu ona urimi ni ndaiguire makinjuria ona urimi ni uruti wa biacara etagwo agri business koguo nayo ni magukombithio andu makombithio mundu okiria kuhotithio enda 2,000 10,000 akombithio nigetha ahote guthina mbere na kuruta wira koguo ni idea njega no kiria kiega ni ati idea ikorwo ikivetwo aria marakombithio na korwo atiriri interest ri tutigakorwo we bengi ni ucio otakorwo ni maratwandikira maundu mangi na hena interest hithitwo guku thiini icio nacio irorwo andu matigakorwo makihinyiririo uguo niguo ingenda kuga na njire andu agwitu othe a Laikipia ni ndimucokagiria ngatho na ndiganoga ni kumucokeria ngatho tondu ni nyumwa njohorire ndogonye na nyenda kumurama wega haria ndahota ndeto cianyu ni nda guciaria na mbeca cia Laikipia ni murarikana ngithurwo twaheagwo 3.1 billion gioka guku Senate giteta muno tukiongererwo from 3.1 billion ndio turaheo 4.2 billion na formula eno iroka na nikio ndrenda kuyoha muno makiria tumitindike ihituke ni tukuongererwo milioni 600 nigetha tuheo about 4.8 billion nigetha maendeleo ma Laikipia makorwo magithie na mbere to uti undu ungi tungika ithui mundu riria ariho ni arute wira takaruta ringi nigetha ona iria ngathie matuini ingikorio ni mwathani nikindeka kuria thi ngamwira mwathani rira ndari kuria thi nindarutire Laikipia bara tugithondeka na maundu magithie na mbere akanjira kinyua rugama na tondu witagwo John ta John mufatire hindi ugakonduritie maru to Biblia uga utirute gaturio mbere ya mwathani akanjira kinyua rugama na tondu witagwo John ta John mufatithania ukamwona uyu uturi ukenaga tene na tene uguo nikio ngwenda kuga ni thengi muno makiria na mwathani aromurathima muno makiria great tugakorwo tuya mutorona ni John mufatithania kitagwo John onani. God bless you so much mheshimiwa. Ngene ngenaga rira tugucira nawe ni tuciraga maundu mega na maundu meguteithia bururi ndire gwitaga kaingi tukarangagia ona ningi twacemania uria tugicemanagia tukanywa kahwa na tukamenya uria bururi urathi na mbere. Thank you and God bless you. Asante sana. Thank you. Na ndikuma itagwetete ati urimi wa kahwa uri hau kabere uronekanaga gukorwo utiganeirio ni arimi kaunti-ini ya Murang'a riu ni wambiriirie kwarahuka arimi magicenjia mithemba ya kahwa ga tene na kuhanda kahwa ga kiriu. Kuringana na arimi aya maroiga ati urimi wa kahwa ni umateithagia noguo ni moritie thirikari itigirire ni yarekereria kigina kia muigana wa ciringi bilioni 3 iria yeranĩire cia gũteithĩrĩria harĩ kũriũkia ũrĩmi wa kahũa mwena ũyũ. Njeri wa Wambui na riboti ĩno makĩria. Thabarĩ itũ ĩratwerekeria mũgũnda-inĩ kwa mũrĩmi ũmwe itũra-inĩ rĩa Rwaitira mwena wa Gatonyo mũgumo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a na gũkũ gwa Francis Ngono tũratũngwo nĩ kahũa gabacĩrĩre gaciarĩte nginyagia gagacuha. Tũraranĩria na Ngono na aratũtereforia ta mĩaka 3 mĩhĩtũku ambĩrĩirie gũcenjia mũthemba wa tene wa kahũa karĩa arĩmaga. Ta mĩaka 3 ũguo nĩ twarĩkirie kuona kahũa na kau nĩ gatirĩ na ũtiganu mũnene na kahũa karĩa the indigenous SL28 na SL32 nĩ kambĩrĩirio nako kwambĩrĩria kũrwara muno makiria mũrimũ wa mũrimũ wa leaf rust. Koguo nĩ twacokire twambĩrĩirie gũcenjia kahũa kau ga SL28
Turuiru na nĩ gakoretwo gagĩthiĩ wega. Mũrĩmi ũyũ ũrĩa wendagia kahũa gake rungu rwa thothaitĩ ya Kĩgio na Gatonyo arĩ na itina 1,500 na oro kĩmera agethaga mũigana wa kiro 9,000 nginyagia kiro 12,000 na kũringana nake kahũa ka Ruiru 11 karĩ mawega maingĩ gũkĩra mũthemba ũrĩa ũngĩ amu nĩgetiragia gũcenjia kwa rĩera, mĩrimũ, tũtambi na karĩ magetha maingĩ. Kũrĩ ngono ũrĩmi wa kahũa ti mũhũthũ nĩ ũrĩ mĩhĩnga kĩondo rita kwambĩrĩria mahũthĩro ma gũtunga kahũa kau gũthiĩ nginyagia wendia wako, akiuga arĩmi nĩ maigagĩrwo mbeca mũno. Kĩhũa gĩgũkũra na kĩhũa kĩu gĩa SL28 nĩ gĩkoragwo kĩna root stock njega mũno, koguo hĩndĩ ĩrĩa Ruiru rũrĩa tũciarithĩtie ruoka igũrũ na rũrĩa rwendete maĩ ruoka nĩ rũraciara kahũa, nĩ rũratũhe kahũa kega mũno. Nĩ njũgĩ ona grade ya kahũa nĩ ĩthiĩte cenjetie, ti ta ũrĩa Ruiru rweragwo atĩ rũtingĩkũhe A na AB. Hapana, Ruiru rĩu nĩ rũratũhe grade icio kuma mũrĩmĩre ũcio. Kĩo kĩa ũrĩmi wake kĩongererekeire rĩrĩa thirikari yatangathire kũiga keheri-inĩ ciringi birioni 3 cia gũthaitĩra arĩmi a kahũa bajeti-inĩ ya mwaka mũhĩtũku. Ĩndĩ kĩrĩro gĩake nĩ atĩ mbeca icio itirĩ ciarekererio na arĩmi marĩ na mwĩhoko nĩcio ikamakwamũra maũndũ-inĩ megiĩ kũrĩmithia kahũa, gũtuithia gatagatĩ ka mangĩ maingĩ, akĩhoya thirikari gũcera matũra-inĩ na gũcemania na atongoria thothaitĩ macirĩre ũrĩa kĩgĩna kĩu gĩgũkinyĩra arĩmi a kahũa. Thirikari nĩ ĩtige gũikara wabici Nairobi gũthondeka ũrĩa mbeca icio igũkinyĩra arĩmi, matetĩte atongoria kahũa, tondũ mũico wa ũhoro arĩmi arĩa me society yakwa no ngateithĩrĩria, no ngahutania na recovery ya mbeca icio, tondũ mĩtaratara ĩyo ĩkĩrĩ ho na ndĩkĩrĩ mĩbunje. Mwena-inĩ wake Ani Njeri na ũrĩa nĩ mũtumia wa ngono na ũrĩa nyabaraga mũgũnda wao wa kahũa ũndũ ũmwe na kũrũgamĩrĩra aruti a wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ, aroria atumia gũkĩra na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa, akiuga matukũ megũka nĩ ũgũkorwo na umithio mũnene. Tũtikoragwo tũkĩhota kũhĩmbĩria wega ũhoro wa kahũa, tũkarekereria athuri, na tondũ mũno athuri nĩ oimagarire, niĩ no nyende encourage atumia tũtikĩre kũrĩma. Kĩhũa kĩendaga thumu na nĩkĩ kĩendaga fertilizer, no ta indo ici ingĩ ũrĩa irĩmagwo ta mbembe na mboco na kana ta waru, ũngĩawĩkĩra mbembe fertilizer ndũrĩ kĩndũ ũngĩgetha. Ũhoro wa mũkingo na mũnyamũ wokire no Ngiribote nĩ rũcinĩ rwega tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ rũgano rwega rwatwambĩkĩra ndereti ya ũmũthĩ ũkũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩmi ona mĩeke ĩrĩa andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ mataramenya thirikari na maũndũ marĩa yambĩkĩte. Mũno nĩ twĩna wakiri na nĩ egũkorwo agĩtwĩra maũndũ megiĩ mawatho ma kahũa kau karetwo kahũa kega, ũrĩmi wa kĩrĩu na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, nĩgetha we wĩ mũciĩ ũmenye atĩrĩrĩ maitũ wanyu kana baba wanyu kana andũ arĩa mararĩma kwanyu rĩ nĩ muma upgradete ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ nĩ agri business. No mbere ndaya ngũririkania atĩ wĩna kũndũ ũngĩthi gũikara kwega kũrĩa Nanyuki hũgũrũrũ-inĩ, kũndũ kwega ũngĩaka kamũciĩ gaku kahoreru, kũndũ kwega ũngĩrĩma na kũndũ kwega ũngĩthiaga nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ matiganĩte. Nĩ Dhahabu Land Limited marakũririkania atĩ mena mĩgũnda, nĩ makũmathĩire mũgũnda mwega wĩna title deed na nĩ cia freehold title deed, atĩ mũgũnda ũcio nĩ waku wa ũnyita na title ĩyo ũgwĩka ũrĩa ũkwenda naguo. Nĩ kũndũ kwega, kũndũ hakuhĩ na Nanyuki town, kũrigania na Nanyuki airport opposite Olpajeta Conservancy, nĩ hakuhĩ na Samuel Eto Academy, hakuhĩ na kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna barabara na kũndũ kwĩna maĩ ma borehole. Nĩ gated community, koguo nĩ gũkorwo na perimeter wall na secure gate, koguo ũgitĩri ũgũkorwo wĩ chonjo kabisa. Kwĩna mabarabara, kwĩna makanitha, kwĩna nduka, kwĩna shopping center nĩcio nduka, secondary school, ona kũndũ kwega kũngĩikarwo. Wetereire kĩ? Na nĩ ũramenya covid ĩrahingĩrĩirie andũ mararigwo mangĩrĩkũ, na arĩko wĩna kamũciĩ gaku na ũkũhotithio nĩ Dhahabu Land Limited, tondũ either of an acre marakwenderia na ciringi 140,000 only
only magacoka magakwira atiriri ona matireta ciothe marenda urihe 50,000 ta deposit icio ingi urihe kwa kahinda ka mieri 6. Imagine urihe 50,000 deposit icio ingi gwa kahinda ka mieri 6 na nyita haha wega muno makirie tondu marauga atiriri ona ndugakirihe 50,000 ri ndukirehe 20,000 obuku gite gia guthi gukona mugunda ucio ri wakinya ugithi na icio ingi 30 wagunyita mugunda waku ona bikoni cia mugunda waku urihe icio ingi 30 niguo Dhahabu Land Limited na ni mugunda utari munene koguo ndirenda wihike na nigetha wigwatire mugunda waku na nyukie ni urona reri irathire na kou maundu ni mega na ni gicigo gia gatagati 0707 niyo namba yao 0707 177 177 0707 177 177 na nigetha buku mugunda waku na wi kuraihu andu aria meja waitoka aciothe a Gilbis wa Siato aciothe mahure na nigetha mabook mugunda ucio. Good morning. Thiine wa studio twina mundu gwitwo Wakiri Edward Muriu. Wakiri Edward Muriu okire haha tondu ena ugi muingi wigie watho na thengia ya gukorwo na ugi muingi wigie watho ni agutwira uhoro wa kahua na muno muno atwire atiriri ni mieke iriku ya andu a gicigo kia Mount Kenya magirire kuoya nigetha kuyukia maundu mothi wa na mbere maingirie ciringi muhuko-ini wao. No mbere dayo Wakiri, good morning. Good morning. Kohana atia? Ndukega muno igwakirwo atia Kameme? Gutiri na uru turacokeria Ngai ngatho. Kuria umire? Kuni kwega. Na wa mbere ngeithi nyinge kuma kuri andu agatanga. Wow. Marajira ngurehe ngeithi na makinjira mauta wira mwega no omemerekia na kumanyitirira niguo makinjira mukinyire hau ni Kameme kayo ka muingi twagicokia ngatho na ithui twageithika na twamukira ngeithi cia andu agatanga Wakiri rendo o hau kamera-ini ugeiga muno hogeci ritwa riakwa njitagwo Wakiri Edward Muriu na ngoretwo ndi wakiri wa miaka mingi makira kinya miaka 47 makiria ngithuthuria maundu megie wonjoria na ndimetaga commercial law na wakeri ni maga muno nyendete uhoro wa urimi na ikio muthenya umuthe twi guku na gwitu ni kuria gwitagwo Gatanga location 1 county ya Murang'a na ni ndacokia ngatho ndo Kameme kunjita muthenya wa umuthe twaranirie na erorire aitu na thikirira aitu tuthuthurie uhoro ucio wa urimi na uthii wa na mbere niguo twaingira thiini wa urimire tondu ni ndona wi Wakiri murimire no nyende tumenye atiriri gicigo kia Mount Kenya region tondu niguo ruga ruru turariria na niguo arimi makoragwo makiria igiri ni magunikite no uhoro wa agribusiness kana ni mayukirie uhoro ucio wa urimi wa biashara na njira iria yagirire hau no nyende kuga njoke njuge na ngiambiriria kuga nyambe njokerie mugathe president witu ngatho ni undu wa maundu maria mokite thiini wa Mount Kenya region makiria maundu ni megie parapara maundu megie thitima ni rahotithia muno murimi wa kawaida gukorwo akihota guikara agithuthuria maundu make na akahota kumukiria wakira njokerie ona atongoria aria me thiini wa county for example Mwangi wa Iria tauni athire gwa aithora kiganda kia iria kuria witu Murang'a na ikanyitira arimi a iria na njira nene muno makiria na njira muno ni undu wa ku stabilize prices ya iria riu gwakinya hau arimi magakoma encourage muno kuri mohoro wa iria na horo wa iria ni uthite na mbere wega muno makiria Murang'a ona gicigo giothe kia Mount Kenya iria andu ni mambiririe kugunikanirio tondu kuri hindi andu mariraga muno na magateta kwanza ta kuria gwitu Nyandarua tugicokeria twaiguaga either Mwangi wa Iria ni ateithiririe muno county ya Murang'a wholesomely kana andu othe arimi a iria ri ni maragunika uria kwagiriire na thaa ici iria rihana atia kejuge ni uthite wega tondu wa mbere umenye ni kwagi na kindu gitagwo minimum return ya iria iria yarehirwo kuria witu Murang'a ya ciringi 35 per liter na horo wa bei ya guthie ya iria ni yambire ituka stable na koguo murimi akirima horo wa iria ni aramenya kanyamo karia kona na hau ni hateithĩtie muno wa keri tuna makaburi maingi muno mairia KCC Brookside na iria giciothe riu hakorwo hena andu eri atatu marahoro makithuthuria horo wa kugura iria ni urona murimi ni ahota ni arahota gukenera horo cio tondu ndarahinyiririka ko ni mundu umwe ni angirahinyika no hagia andu eri atatu maragura iria murimi agacoka akakorwo ena bei yake igathie wega wa keri horo wa matura
umenye ndi kwagire urbanization muno thini wa Murang'a gwi Kabati gwi Thika gwi Murang'a riu na iria ringi riria rikorayo matura-ini rithiaga mikawa-ini ya icigo icio ndagweta na ringi na murimi agakorwo hena kanyamu rona gake ga gukiria. Okay. Tukikuruka tucokerere haria wambiririe wakiri handu ha gucokeria President Mugathe ngatho ni undu wa gukorwo agitumura icigo cia gatagati wa bururi na ni undu wothi wa nambere wa agri business kana urimi wa biashara. Na hihi no nyende ugwete mitaratara tu o iria thirikari ihutiriirie o hanini iria hihi ingihingura Wanjiku murimi maitho iria thirikari ireka na hihi angihinguka maitho kwina ndiraigua kwina mabarabara kwina reri na hihi murimi agire gukorwo kimenya maundu mariku nigetha akagunika na uthii wa nambere wa thirikari. No ngite maundu mere matatu. Wa mbere no nyende kwaria horo wa cherry fund ire rokire kunyitira arimi a kahua na tore muki ruhonge rwa Mount Kenya ni rukoretwo rwibere muno horo wa kuria wa kahua na rohotomete muno ni undu wa gukorwo ate ona menderia ya kahua igakorwo ina mathina maingi muno ona bei ya kahua igathii thi muno makiria hindi ya KPCU ya collapse no nyere gucokeria ona Mugathe President ngatho ni undu wa kuhingura kikimu iretwo KPCU irahiro mathire mayo mothe turahingura new KPCU rokana kindu gitagwo cherry fund ire irahota kuriha murimi makiria ma ciringi na rimwe o kiro ya kahua karia gatwarwo na kungihoteka muno marihagwo o mweri kaundu kau ni karahota kunyitira murimi na njira nene muno na ndige kugiria ono urona Wangeci migunda ya kahua igituika ni iratuika ni andu maraka na manyumba ni tukuhota kunyitirira arimi muno njira iyo na hau no nyende gucokia ngatho undu wega wa keri ri ni horo wa cai ni rohotomete muno ni undu wa maundu marariko KTDA na thikari na yokite ningi kanyitirira horo cio na ikageria guthuthuria maundu maria matuma murimi wa macani ahotome na nikio riu kwina kindu gitagwo public participation ndigetha kurorwo maundu uria maatho mangicenjio manyitirire horo cio urimi wa macani tukiro horo wa iria na tuge horo wa ngirigaca generally Wangeci no nyende kuga ati thirikari ni hotete kurora kaundu kega muno ka kuona ati andu Kenya kana bururi wa Kenya andu 80% makoragwo me migunda-ini no andu 20% makoragwo me kundu gwitagwo mataoni-ini na uhoro ucio wa kuhota gukorwo ati nginya budget ni rahota kuona ati murimi ni arahota gukorwo ati indo kanyamu karia ararima ni karakorwo gatiri na ni karanyihirio magoti kau ni kaundu kega muno makiria wa mundu gwitwo Wangeci na no nyende kathie na mbere ni ndarikana Mugathe President thiini wa 57th Madaraka speech ni agwetire horo wa session paper number 65 na leo na no nyende kwaria horo wa hanini tondu iyo niyo speech yaje ira ndendaiwa njega muno makiria ni mwe speech yaje ngoro cia president tondu aragiria ngoro citu na aragiria ngoro citu na njira ino ya kuga atiriri ni kahinda ga corona na ni kahinda karitu muno no tutigakue ngoro no tukorwo no na wakere tutikakorwo maundu maria tutekite no makiria mo tuthuria maundu maria membere itu na icoka akigweta muno akiuga atiriri tucoke haria baranginyo turore andu aria mathoreke bururi uyu maroire we yathire mendaga wa mbere ri turwe na kindu gitagwo ng'aragu wakere turwe kindu gitagwo turwe horo wa githomo na wagatatu turwe horo wa health na hau ngwiciria Wangeci na hau niho turi ndikironire ona budget iria ikuo hau ni rarongoririe muno macio matatu tucoke haria baranginyo haria toimite na nigetha tondu mundu atangihuna kwiragwo tonga ni matigari mada koguo ni ndirakena muno ni undu wa kurongoreria horo cio wa urimi na nigetha andu mahuna utonga naguo ni woka wa keri horo wigie no tugete horo wa health tuyo nayo ni rongorio na njira njega tondu warorongo ni horo wa mathibitari turaigire ni ndaigwa gugituika ati hihi mathibitari mothe ma county mangihota gukorwo mena itana magana matatu ni gukotithia ati hihi bururi uhinguke na hau no hoke wega muno tugicokereria wakiri na nigetha ndirenda twambe tutiganirie uhoro uyu wa macani na kahua tondu ni twakiona rugano ruru rwa andu acio marakiuga mbeca icio citire ciramakinyira ni ukuona ni mitaratara iriku yagire kana hihi tondu wi wakiri na ni ukioi maundu uria marekagiririo ni thirikari ri kuoya kahinda kaigana atia nigetha murimi uria wi haria thi aigue effect ya mbeca iria ciarekererio kana gukuoya kahinda kahana atia reke njuge o hari ona karugendo ga gubanga mitaratara iyo na njuge atiriri
thirikari ĩngĩhota kũrora kaũndũ kau na njĩra njega atĩ gũkoragwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo stabilization fund, atĩ kĩrĩa gĩakũrio nĩ mũrĩmi nĩarahota kũrĩhwo o mweri mũira indo ciake ciendetio. Kaũndũ kau no kahote mũteithia mũrĩmi mũno makĩria tondũ ndareterera mĩeri 3 kana mĩeri 8, nĩarahota kũbanga tũmaũndũ twake, akamenya mwana wĩ thukuru nĩegũcoka thukuru, akamenya mũndũ mũrwaru nĩekuona ndawa, akamenya indo ciake cia kũrĩa nĩabangĩte na njĩra njega, na ti kaũndũ karitũ mũno wa mbũi tondũ no ũkorwo Wangeci no kaũndũ ga kũrora atĩ hena mĩtaratara mĩega ya kũnyitĩrĩra arĩmi acio, na mĩtaratara ĩyo ĩnyitĩrĩre atĩ kanyamũ karĩa gatwarwo thĩinĩ wa thoko mũrĩmi nĩanyitĩrĩrwo na akamenyaga kanyamũ karĩa akona mũico-inĩ. Koguo na ũrĩa ndĩrona maũndũ macio nĩmambĩrĩirie na cherry fund nĩnyitĩrĩire ũhoro ũcio wa kahũa na njĩra njega, na nĩnjũĩ nĩmegũthiĩ ona harĩa kũrĩa kwagĩa mageca mathiĩ mathondekete, ona nĩũrakĩona nginya ũhoro wa macani onaguo nĩũrathuthurio na njĩra njega. Nĩgũthiĩ ũthuthurĩtio nĩgetha kwandũra hihi no ũkorwo ũkĩandũra mũrĩmi maitho hihi tondũ hihi tũkoretwo tũkĩmenya gweterera mũrĩmi wa waru, mũrĩmi wa iria, mũrĩmi wa kahũa na macani tondũ nĩtwamenyerire kwendagĩrio nĩ broker ona waru kũrĩa gwitũ Nyandarua, no nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere ũyũ ũgũka rĩ, tawe mũrĩmi rĩ ũrongoreirie maũndũ ta marĩkũ kũgunĩka? Ũrĩa maũndũ marĩa meho Wangeci rĩ makũgunĩka rĩ thĩinĩ wa kĩhinda gĩkĩ rĩ, wa mbere tũrongoreirie mũno ũhoro wa kuona atĩ nĩtũrahota gũthondeka kũrĩma irio nyingĩ cia kũigana, tondũ ũngĩrora ona mĩtaratara ya ũrĩa ona statistics ciĩkuo nĩkũronania atĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩahũthĩra makĩria ma 50% ya woni wao wa mbia na horo wa irio. Na hau Wangeci no twende kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mĩkũrĩrie ya irio rĩ, no twende hihi thirikari ĩthiĩ gakinya kangĩ kuma harĩa kĩhumo harĩa irio ikoragĩrio rĩ, tũnyihanyihie magoti marĩa mokĩte thĩinĩ wa irio, na tũngĩnyihanyihia magoti macio rĩ, ũmenya Wangeci irio nĩciagĩa raithi, andũ aingĩ nĩmahota kũrĩa wega, na mũndũ mũhũnu nĩ mũndũ wĩna nginya ũgima wa mwĩrĩ. Na koguo ngona handũ hau tũngĩhota kũharora na njĩra tondũ maita maingĩ maũndũ maingĩ marĩa me thĩinĩ wa mathĩna marĩa me thĩinĩ wa ũrĩmi Wangeci ti ma mbia, nĩ ma policy. O gũcenjia tũmaũndũ tũnini na mũrĩmi agakorwo ena kĩndũ gĩtagwo akĩnyitĩrĩrwo mwena-inĩ wa kanyamũ karĩa arona. Hutia handũ hangĩ ũhoro wa ũrĩmi wa iria rĩ, Wangeci nĩ ũrarikana he hĩndĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo service cia AI iria andũ a veterinary mathiaga o matũra matora njoku-inĩ ng'ombe ikaheo mbegũ. Andũ acio mathire kũ by the way? Kaũndũ kau Wangeci nĩgakuire, na kono ũririkane mĩaka ĩyo ya 80s, ona kaũndũ kau ndaririkana wega mũno tũgĩkũra, kwarĩ na bandi yaimĩte Norway nĩyo yaheana ũteithio ũcio kũgeria kũnyitĩrĩra mũrĩmi ũhoro wa iria. Ũmũthĩ Wangeci no njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio twaliberalize rĩ hĩndĩ ya structural adjustment program rĩ, ũhoro ũcio nĩwathire ũgĩtigĩrwo private sector, na watigĩrwo private sector rĩ, mũrĩmi ũmũthĩ nĩgetha ng'ombe yake heo mbegũ rĩ, nĩrari kuoyo akorwo na ngiri ta 5 na enda mbegũ sexed ĩkorwo na ngiri ona 7 kana ngiri 8. What? Iria Wangeci nĩ ciringi 35. Agĩkanyita agĩkagĩa na ngiri 5 rĩ, nĩegũikara mũno makĩria nĩgetha nĩkĩrona ona iria harĩa rĩgĩkorwo rĩkinya production yayo Mount Kenya ndĩrakinya ho. Ta rĩu nĩnyitanĩte na andũ a wendi mwega kũrĩa gwitũ Mũrang'a na ngambĩrĩria kũrĩa gwitũ Gatanga, na ngahota gũkorwo nganyita kĩndũ ngambĩrĩria na cooperative ya Gatanga Farmers Dairy Cooperative. Arĩmi makangora makanjĩra atĩrĩrĩ, na tondũ ndĩona we nĩ ũraceracera matũra ũkĩheanaga ũgĩteithagia andũ mũingĩ rĩ, ndũgĩtũra rĩrĩa tũngĩgũteithĩka na mĩtũngi ĩno ya twĩtaga liquid nitrogen, ĩno ĩkĩragwo mbegũ nĩgetha o ndĩri ĩkorwo na mũtũngi wayo, ĩgathiĩ ĩkagũra mbegũ ciao, tondũ harĩa thogora ũrokĩra rĩ nĩ tondũ mũtũngi wĩna mũndũ private ararĩhia mũtũngi, akarĩhia mbegũ, akarĩhia gwĩkĩra, rĩu na mbei ĩgathiĩ igũrũ mũno, mũrĩmi wa kawaida akaremwo nĩ kũrĩha. Na rĩu tũnyitanĩte twambĩrĩrie na Gatanga kĩndũ gĩtagwo cooperative 7, na o cooperative ĩkanengerwo mũtũngi wayo ũcio wa liquid nitrogen ũcio wĩna mbegũ,
na nigetha mahotage ng'ombe ciao ciage na muruki makoya murimi atwara iria akaiga ng'ombe yake na muruki agatumirwo mundu wa veterinary ikaheo mbegu na nĩ kũhota kũrehe bei ya mbegu yo kuma ciringi 7,800 tu 500. Wow. Nginya 500 na nigetha tunyihanyihie munyitanĩte handũ kĩũmbe de hana ta mundu wa wendi mwega kana mutongoria wa kũrĩa witũ Murang'a na tũrambĩrĩria na Gatanga tũraigire atirĩrĩ wenda gũteithia mũndũ rĩ muonie ũrĩa thamaki itegagwo tia kũmũhe thamaki na ng'ombe ĩyo watara ng'ombe ĩyo tondũ mĩtũngi ĩyo o mũtũngi wĩna mbegũ 400 no gĩtare mbegũ 400 times 7 na ng'ombe gĩciara na mĩeri 9 ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa mĩaka mwaka rĩ icio nĩcio ng'ombe ciĩko ciatanga cokere haha thĩinĩ wa thirikari ya matũra na nĩ wega mũno na nĩ ngatho tondũ mbeca nĩ ciacokereire ti rĩrĩa andũ mokaga Nairobi kũgĩra mbeca gwĩ thirikari nene nĩ maũndũ marĩkũ thirikari cia matũra cingĩhĩmbĩria hihi nĩ yaĩ gũcokio nĩ tuonaga andũ mathiũrũrũkaga nginya amwe maroraga tĩri nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire gũcokio marĩa marĩ ma hau kabere nĩgetha mũrĩmi athiĩ na mbere na gũteithĩka? No njuge ũndũ ingĩhutia mũno rĩ nĩ wa kĩndũ gĩtagwo extension services cia ũrĩmi tondũ nwamenya thĩinĩ wa katiba ĩno njerũ ũhoro wa ũrĩmi nĩ wacoki nĩ devolved function na nĩ function ya county na hinya wa andũ metagwo extension officers akota gutarĩria arĩmi ũrĩa ũrĩmi mwega hau nĩ matirĩ marakinyanĩra wega kũrĩa thĩ no ukona kaundu kau gap yo iratigirwo andũ private na nĩo mararĩhia arĩmi na maũndũ ma mũrĩmi ũkagĩa goro ũndũ ũrĩa ũngĩ no na nĩ ndonire kũrĩa witũ Murang'a twambĩrĩirie nĩ gũ subsidize maũndũ ma mbegũ cia ũrĩmi tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mbegũ andũ marathiĩ makaremwo nĩ kũgũra mbegũ cia mbembe mbegũ cia mboco mbegũ cia ona avocado makaremwo na thirikari ya kaunti gora nĩ irathũthia kaundu kau na ĩgathiĩ ehete andũ arĩa matarehota mbegũ icio nĩgetha na mokire koguo ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ koguo ĩyo korwo no ĩnyitwo ginya iko policy ya kaunti ciothe thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ no hakohe na kaundu kega muno ga kunyitĩra mũrĩmi makiria na kũmũkĩria tondũ wona weka ũguo ũrekĩra mang'otore mũkĩne wa mũrĩmi nĩguo tũgĩcokereria nĩ kwenda ũkorwo ũkĩnjĩra atĩrĩ na ndaigua ũhoro ũcio wĩ mwega mũno wa mbegũ ici mũrakorwo mũkĩheana mũrĩ andũ a wendi mwega ũgĩteithĩrĩria andũ a Gatanga ndiũĩ kana nĩ gũka kũrĩa Nyandarua nĩ ũkũnjĩra project iyo mũrakinyia ha na ĩrakinyĩra arĩmi na njĩra ĩrĩkũ na mũndũ ĩtiguo na ũgũkorwo makĩgunĩka na njĩra ĩrĩkũ no mbere ndaya ngũririkania ũhoro wa gũthiĩ na nyuki na nĩ ũndũ wa Dhahabu Land Limited andũ me wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wendia wa mũgũnda na mũno makoragwo na title deed ndakwĩrire hĩndĩ ciothe ona to Dhahabu na Dhahabu matimakagwo na ngiuga ũguo ndũkanagũre mũgũnda ũtarĩ na maratathi my friend ndũkanagũre mũgũnda ũtarĩ na maratathi na ndũkanage gwĩka search. Umenisikia ndukanagure mũgũnda ũtarĩ na title deed na ndukanage gwĩka search mũno nĩ ũkoraga mĩgũnda ĩngĩ ũrerwa ngaki ũngĩigua mũgũnda nĩ waheo karogano my friend mbeca icio ciaku tiga gũkorwo gĩcithakĩra karata rĩu rĩ ũyũ wa kũrĩa na nyukiri kwĩna mũgũnda na wĩna title deed atĩ wĩra waku no gũthiĩ gwĩka search na nĩgetha wone mũgũnda ũcio nĩ kwega ũngĩaka nyũmba cia gũikara ndaugire nĩ tũgwaka tũmĩciĩ twitũ tondũ natuo tũmĩaka no tũrathiĩ nĩgetha wone haku ha gũikara na twana twaku na kurima ona uiguage wina handu hena kagombe kairia kwina handu ngitua tunyeni ona handu ha guceraga na ukohotekithio uhoro uyu ni undu wa Dhahabu tondu makiri na mugunda wa raithi aitho vanika marendia only 140,000 girigana ni mweri ya 40 peke yake eitho vanika uthie wirige kamugunda gaku wega wionagire muci ati ugage rita rĩrĩ ndĩrenda kũinũka gwakwa muci kũria na nyuki just imagine 140,000 matiragwetie ciothe marauga atirĩrĩ ũrĩhe 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 6 months niko ũngĩneo mũgũnda ũrĩhe magakwĩra atirĩrĩ warĩha 50,000 rĩ ukore icio ingĩ balance kwa kahinda ka mĩeri 6 na mũno magakwĩra atirĩrĩ ũrĩhe 20,000 nigetha wakinya mũgũnda mũthenya wa kuonanio rĩ nĩ ũgathiĩ ũrĩhĩre icio ingĩ mũgũnda ciringi 30,000 ũyũ nĩ andũ arĩa me Nairobi
tondu kumana kuria Nyeri acio angĩ othe nĩ marathi gũtwarwo anytime any minute, no Nairobi rĩ ithe to nginya tweterere mĩtaratara ya thirikari. Nĩkĩo ndĩrenda ũhiũke mũgũnda ũyũ ti mũnene, na ndĩrenda ũhiũke ũtanathira na ũmahũrĩre thimũ namba. Na angĩkorwo wĩ nja wa itoka cia Kenya, Dhahabu nĩ makoragwo online na nĩ megũkorwo magĩgũtũmĩra mabu ya mũgũnda ũcio, na nĩgetha ũcagũre buroti ĩrĩa ũkwenda itanacagũrwo ciothe. Namba yao ya thimũ nĩ 0707 177 177 0707 177 177. Mwaranĩrie na Dhahabu na nĩgetha wĩgwatĩre mũgũnda wake kamũciĩ gaku ũrĩinũkaga ũkaigua wega, si ndio? Thĩinĩ wa studio twĩna wakiri Edward Mũrĩu agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩhĩmbĩria. Nĩ twarona ũhoro wa ona thengia atĩ nĩ erutĩire ta mũndũ kĩũmbe kũneana mbegũ cia AI, thirikari cia matũra nĩ ciagĩrĩire kũriũkia ũrĩmi na njĩra nene, agĩtwĩra atĩ nĩ magĩrĩire kũmenya ũrĩa marĩonaga maabitha acio, ona gũthimĩra nginya arĩmi tĩri nĩgetha mũrĩmi ndagatindage akĩrĩma kĩndũ gĩtaraumia kana atĩa wakiri. Hau nĩguo. Tiguo. Haya, ũrĩmi tucokererie thĩinĩ wa mbegũ icio mũraheana na mũtaratara ũhana atĩa na hihi mũrakinyia kũ? Mũtaratara ũcio wagĩcio wambĩrĩirie Gatanga, na Gatanga twĩna cooperatives mũgwanja iria ithondekete Gatanga Cooperative Society, na tũkomba twĩna thikũ ithatũ wiki ĩno cia gũtwara mbegũ icio kũrĩ arĩmi, na wakerĩ ndĩ tũgacoka tũkorwo twĩna veterinary wa gũtarĩria arĩmi wega ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩheana mbegũ icio. Ona tũraiga atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩyo tũgĩtwara mbegũ icio rĩ, angĩkorwo hena ng'ombe ingĩkorwo ikienda kũheo service, veterinary ũcio nĩ agakorwo tayari gũcihe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ twenda gũthomithia ũtwara ũrĩmi wa iria level ĩngĩ ya igũrũ kidogo. Hena indo tũrehete ciĩtagwo coriander fodder trees, na mĩtĩ ĩyo ya coriander rĩ iratuĩka kũringana na ũtafiti ũrĩa wĩkwo nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ng'ombe ciarĩa mahuti macio ma mũtĩ ũcio wĩtagwo coriander rĩ, nutrient yayo nĩ igũrũ mũno, na nĩrahota kuongerera iria, nĩrahota kũdouble iria rĩa ng'ombe. Angĩkorwo rĩa lita 2 ĩgoka lita 4. Tũnyitane na andũ a wendi mwega, nĩ tũrathiĩ tũkĩheaga o kituo kĩa ndĩri mĩtĩ 1000 nĩgetha ona arĩmi acio mahande mĩtĩ ĩyo, na tondũ mĩtĩ ikũraga wega kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ, mathiĩ mahandĩte na nĩ supplement indo iria maheaga ng'ombe, na ng'ombe ona iria production ĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Na rĩu andũ a Mũrang'a nĩ mũkwenda Mũkenya Ndarwa moiga mũndũ wothe twenda ũrĩa tũtũmĩra marũa nĩ tũgũka. Ndagũtũmĩra thaa ici. Twarĩrĩrie ũhoro wa iganda iria president akorirwo akĩrĩra Central, gĩcigo gĩa Central, na mũno Nyahururu kũrĩa gwitũ Nyandarua. Na hihi ndire ndĩraigua ũkĩarĩrĩra, no ũtũtaragio kidogo no korwo tũtirĩ Mũrang'a, twagĩrĩire gwĩka atĩa arĩmi? Nĩ iganda irĩkũ igũka na ikũguna aikari acio atĩa? Iganda rĩrĩa ndĩgwĩte mũgathe president agwetarĩ, nĩ agwetete ũhoro wa mbere, ũhoro wa iria, na ngwĩciria ũcio nĩ wagĩthiĩ na mbere. Ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo wa vegetables, na mũno mũthemba ya waru. He kĩganda kĩho gĩkoragwo gĩkora Nyahururu, na ndigwĩcimenyaga ũrĩa gĩathiangire, no ngwĩciria hau nĩ hekwenda harorwo mũno, tondũ ta ndĩ mũtongoria na mũrĩmi wa horticulture. Yes. Kĩndũ kĩrĩa kĩrora mũno thĩinĩ wa mĩgũnda itũ nĩ magetha twagetha. Na magetha macio twagetha rĩ, marora tondũ tũtina na ũhoti wa kũhota wa mbere kũiga indo icio atĩ no cirĩo rũciũ ta mũthithũ. Ta rĩu kĩganda icio ndĩte icio cia kũrĩa kwĩtagwo Nyandarua rĩ, icio cia gũkorwo atĩ no cihote gũkorwo ikĩnyita waru ikaũthitha wega na ũgakorwo ĩ frozen. Yes. Kana mboga ikanyitwo igathondekwo wega, ikarutwo maĩ igakorwo ciĩ dried. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona mũndũ mũikari wa Kenya ũrĩa wĩ kũndũ wĩtagwo Turkana kũrĩa matakũragia mboga na waru rĩ, nĩ ũkũhota kũmakinya na njĩra njega mũno makĩria. Na hau mũrĩmi wa mboga, waru wa Nyandarua nĩ kuoneka mũno makĩria. Hau niĩ no nyende kaũndũ kau karorwo njĩra njega. Wakerĩ rĩ, ndĩ ta wakiri rĩ, he watho wokire na no nyende ona mũno ona tũgĩthuria maũndũ maya tũrĩa tũgĩte, tondũ watho wĩkwo thirikari ya nĩ ĩkĩte mawatho. He watho wĩtagwo PPP, Public Private Partnership. Na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, to nginya
thirikari yoke yake kiganda no mundu wa kawaida tani kana ta wa Geci no wina ujuzi ucio no unyitane na thirikari cia county mwake factory icio na mukoragwo mwe na kindu gitagwo private share kuringana na uria o mundu kiria kurehe thina wa mbetheni ya biashara na kaundu kono gateithie muno makiria tondu taguo ngerora ongo tuhoro ndagweta wa waru ndigwiciria ni heno hinya thirikari ya Nyandarua no hene mugunda na icoke inyitirire arimi marime waru na mboga na nigetha kiganda kigikorwo kina 100% supply ya produce na wana gweka uguo ri andu arimi ni mariko makiona kaundu na indo iria irora thina wa migunda ri ni kunyiha na wakoragwo ni murimi na hota kujitegemea na maundu make undu uria ungiri na no nyore kugweta ni horo wa cooperatives bururi ungirora hari ukinyitie ri unyitirirwo muno kwaja kuria mashinani kuria kwi Wanjiku ni horo wa cooperatives na no nyende muno ona tukenge horo wa cooperatives tondu horo wa cooperative ni urahota kunyitirira andu aingi muno na tukahota kunyihanyihia andu aria mara exploit murimi tau kwa muhiano warongo ni takuria witu Murang'a tithi tukoragia avocado ya nyingi muno na he andu tureka mucemanio ndaigwa andu magithuthuria horo cia marakijita thikiririe na ni ndiramera atiriri to ni njarangite muno ri wathie ruraya ri ukoraga avocado me supermarket Tesco endagio paundi 2 kana paundi 3 mucini magana 3 kana magana mana no murimi wa kure witu Murang'a ri arona ikorofia na ciringi 5 na gitumi ni tondu he mundu rahota kumugag akaikorokia bei yake tondu ndoi bei ya ikorofia uria yuma kuria thoko no menye ikorofia ri utiuririkitwo uria ria tuirwo hare mutiini no ngurikoragwo Tesco hare Tesco London murimi ekwedi aide ciringi 5 agakora hari ikorofia riu gutire kindu riongereirwo tiga ndino ya murimi hatire kindu riongereirwo uria ritwirwo ciringi 5 igacoka rikathire kenderio magana mana he mundu hau urahinyiria murimi na riu nirikio ndiraigire kaundu ka mbere ona matareka maundu maria mangi mothe mabangite gwikari no ndiramera undu wa mbere ikimage na cooperative na cooperative ino ri igakorwo ikiuga kimera giki ri bei ya makorofia thini warora ihana koguo mundu akorwo tugure makorofia maitu ri oke agure na bei bei ino no aikorwo muguri wa makorofia aroka agakora mundu kiumbe no bei ira rika atia no bei ira rihe mekwambiriria ate ni kwimenya ni mecamanio megwika ya arimi aria mararima kindu kimwe kana guguthia atia o turia wona kwina cooperative cia kahua ri na cooperative cia macani ri na cooperative cia iria o uguo no guthiaga mundu wothe wina miti yake ya avocado ri ni magire kunyitana na nigetha magakorwo makihota guthuthuria bei iria magirwo ko makiendia tondu ti muguri uria ukakura avocado wagirwo korwo akiuga bei ni iriku ni murimi uria urimite tondu niwe owe fertilizer iria kirite mai maria ahurite dawa iria ahurite uria mundu atwire uria bei kiria murihire riu agakohota kanyamu karia arenda thini wa itunda riake akiendia no ti mundu uroka kugura u mangota kumenya chain cost ya maundu macio mothe ni arorwo ri ukona murimi ni aguthiugo agunekete ni muti ucio wa avocado tugithiugo turikireirie tondu no tugitie ndagika ta 5 wakiri no nyende kumenya miekeri iri kuo thiini wa covid riria irokire ni irakunderirie maundu matiganite kuri mutumia murata wakwa warimaga makuno agatwarira mahoteli ni atigire kurima mieke ni irakunderire tukiathiriria kuriukia mieke yo magirire gwika atia nigetha onao makorwo makiribariba na makiriukia mihuko yao tarimi hau no njitekene wa Geci tondu andu ni ahotomu muno ni murimo ucio tariu ngirora andu aria mararehaga ongoro ndita tue kwa muhiano andu aria mararimaga irio magatwara mathukuru thukuru ni hinge andu aria mararimaga indo magatwara mikawa-ini mikawa ni mihinge no ukiragwo atiriri thina nduri miri na keng'uki gitigotura na gwiciria ni kahinda kega na nikio ndagwitire hocio speech ya president ya 57 Madaraka Day ariga ni kahinda kega gwiceta na twambie kurora priority citu na nigwiciria to nigothie kuhinguro wa Geciri ni kahinda kega twithuthurie twani atiri ni maundu tuthuthurie tarimi na kurigana uria ndona kuhana ri ni kwena andu ni mamenyete maundu maria mena bata na makamenya muno horo wa irio
irio cina bata muno muno makiria tondu gutire mundu turiaga irio na riu gwiciria kuria ciura tumite ri kiria ikuragia muno ni horo wa irio na nikirona nginya mirimire ya waru mirimire ya mboga mirimire ya ona kahwa kau na macani ni thiete ni andu ni mamenyete kiria kina bata na nikirona nginya thika iracokia maitho mayo kota kunyitirira maundu macio undu uria ungiri ni undu wigie migiko taru wagaci witu no ngwire ati ingiririkana mugathe president aigire ni ekuhinga Nairobi nigetha murimu ndugathie nanja wa Nairobi tondu guku nikuo Nairobi nikuo murimu ugacire muno makiria no ngwiciria thiini wa gwikira migiko iyo ri taru he mugiko wekirio hara hitu Thika hara heto hawa gatonye na warora Nairobi mihaka ya Nairobi ri muhaka wa Nairobi nduri Murang'a ona muhaka wa Nairobi wi Kiambu ukona atiriri aikorwo muhaka wa Nairobi wi Haruiro ri mugiko wa kioyo watwarwo haria hawa gatonye Murang'a gatagati gwika atia angikorwo twendaga andu Nairobi matigoke thiini wa matura ma Murang'a na matura ma Kiambu koiga atiriri mugiko ucio ri ni wega ni turageria kurwa na murimu wa covid no ningi ukarora ta matura ta magatanga ri gatanga mathiaga kwendi indo ciao Thika matingithie ona biashara ici Thika ri no ciao matingithie ona andu ingi marwara ona mawira ri mathia Thika koguo kuringana na wewe mfutio kana wokokio ni ungijuria wangecire nie ndingenda migwiko iyo ithengio no nyende itoro haria yagirire kwa muhiano itwaro kuta witeithie kana Ruiru nigetha wa mbere andu aria twendaga kurora haria kihumo andu aria mendagia Thika mokage Thika andu aria mendagia Thika ri magathie Thika tondu ririkana wangecia twendaga andu a Nairobi kuria thina uyu wa murimu uyu umahotomete muno matigoke mwena wake wa Murang'a no riu mugiko uyu uthikage Murang'a gatagati ukagiria mundu agatangathie Thika ukagiria mundu wa Kandarathie Thika ukagiria mundu wa kundu witagwo Maragwa athie Thika na nikumathia kuonjorithia na karia karia mathondeka ni magatwara Thika ona no kumahura nginya biashara haya tugwiciria tukwihoka ati president agithii na mbere na kwariria maundu megie migiko na ona kafyu na maundu mothe ni egukorwo giconsider maundu macio mothe tondu arimi ni macokereirie kuri mona biashara ciao kiugo kia muico gia ikaria gwanyu Gatanga na hihi kuria kwanyu o Murang'a yothe na Kenya yothe kiugo kia muico wakiri kiugo giakwa kia muico ni ati wa mbere murimu uyu ukite wa covid-19 oria ngugite hau kabere mutino nduri njamba na mahinda moru matituraga ona bara cia wiathi ni ciaruirwo ona bara cia thini ciaruirwo igithira no andu magitigwo moyo no nyende muno turore uhoro wa kurora tondu murimu uyu uratuika ndwi na dawa yagu ni gwithamba gwikira barakoa na kwa kuhaniriria muno tondu ona wagici no andu anguhiriria muno ni haraihu muno nanie na makiria tuhimize maundu macio makora tondu nginde gakaba tuhinje no twikare twina ugima wa mwiri wa keri no nyende ona gucokeria andu akuria gwitu Murang'a ngatho ni undu wa ona maundu maria makoretwo makinjira twatereta nao tondu ni ndirikanaga mugathe president aiga andu macio mathie marutire wira mucii indathire gwitu Gatanga nikuo nie nduraga nikuo tutaga wira riu nikuo tutagira na andu a Gatanga na ni tuguthie tuteithanitie na tubenya mipango ya guteithia andu aria matena mawira tuthie tuteithanitie na uhoro wa urimi na kwiria muno guthuthuria uria thirikari ingihota gucenjia maundu na project yaku no irathie na mbere na andu na iria na uthina mbere na uthina mbere na ona makiria kaundu kau kambiriria Gatanga ni nguhoya muno tunyite na andu angi a wendi mwega tuthie na mbere ngirikia wagaci no nyende kuga atiriri Murang'a nikuo kwina itonga iria nyingi muno ona ni igayayo bengi ciothe cia Kenya iyo nito ni andu a kundu witagwo Mount Kenya region no he kaundu karathi gakaga getagwo philanthropy tutirahota gucoka kuria matura-ini tunyitirire andu acio na njira njega ona ti horo wa mbia ona kimeciria na warora community ingi ri ona uthia wakora MPsha yakiro muthuri ta wa MPsha warora ma university ri makito ni metao agakani koiga atiriri andu no nyende tuthuthurie kaundu kau ta andu maimite Murang'a na andu maimite Central Kenya
na ithu tukote na maundu maitu ma philanthropy maguteithia andu aitu ongo ni ma university tuthondeke ongo ni mathibitari tuthondeke ongo ni horo tocio wa nderi tukaunyita ati tikaundu ga komuthi kana rucio ni kaundu karathie gwa kahinda karaihu na andu aitu kuria Central Kenya mokire. Thengio ni undu wa wira mwega wakiri urarutira andu agatanga na nitwakirikanira ni ukuhiuka nginya kuria gwitu Nyandarua nigetha uteithiririe Ngai wa muoyo kurathima na nitwe nitukugia kahinda kangi tukorwo tugitereka maundu maingi. Thengio muno tuma na wakiri Edward Muriu agithii na mbere na gutwira mieke iria ikuo thiini wa urimi na mwira thiini wa gicigo gia Mount Kenya andu ni matige mahinge matumegi maundu megi uteti murongoreri uthii wa na mbere nigetha umenye wigune na maundu maria thirikari irehete hau hanyuja. Ndugathi haraya ni turacokereria tugukorwo tukiaririria uhoro wa wigithia uria wikuo na mbeu njithi kuria mieke itigarite twina ndagitari ungi na nigetha ukorwo kimumenye tumenye maundu maingi megie wigithia na uria ungiambiriria biashara yaku wi mwambiriria mweru thiini wa biashara. Ndugathi haraya tukaneire na ndukanemene njitagwo Wangeci wa Kariuki kuma county ya Nyandarua na no tugutonga in Jesus name.